Ginyagia hwaini uyu ameba kamiti yo ya mwanyerera cira na IBC marogikirine giake heri gukugeria kutuithania nduga mono ire riho kwa kahinda karaya miaraho inona hwaini ameba amwe wa Jubilee matiuma gikirine gia kamiti yo ya ameba 18 nona hinde ya gikaro kiu ajube amieho yeri yake uteti makoretwo makinguana na kwaranĩria cikarone ciake heri na kwaranĩria na atongoria amieho yo. Gucanio irere hokaine ngaka ni iguru ria kwamurwo kwa ndudu ire ukorwe kihonga aria mekwenda ituru cia makamishna a IBC gwetano ya Jubilee riwe kienda manyihio ginyagia mugwanja. Oho miaho iyo yere ndiri iraiguithania iguru ria register ya wandikithia wa aikia a kura kodi kienda ciama cia kiuteti cikoro ikuruhanio ari gutherio kwa register yo. Kamiti iri na ginyagia thaa thita hwaini uyu gukinyaniria uiguithanio na gutamania report cikarone cia bunge ciere wa keri kiumia giukite. Makamishna kamiti ya IBC kaidine ngaka ni megutanyitwo kinya mbere ya cikaro icio nigetha kwetha uiguithanio wa kiria meguthukira mbere ya kwehera ituru-ini ciao. Nake mutongori wa kodi Raila Odinga nĩanyũrũrĩtie mawatho merũ marĩa macabithĩtio nĩ kamiti ya gĩthurano igũrũ rĩa mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna wa ciama cia kĩũteti na ahũranĩri iturwa ngũrani. Raila akauga mawatho macio nĩ njĩra ya thirikari ya Jubilee kwenda gũkũgia wara na gũcokia bũrũri na thutha. Mwerekera-inĩ ũcio mwerũ mũndũ ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa president no gũkorwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene gĩa kambĩini kĩa nginyagia ciringi bilioni 5. Ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa ũgavana seneta ũndũ mũna mũmbunge wa kaunti gũkũ Nyairobi mahingũrĩrwo ndirisha nginyagia ciringi milioni 400. Gũtirĩ kĩama gĩa kĩũteti gĩgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 15. Watho ũcio no ũtarĩirie atĩ gũtirĩ kĩama gĩa kĩũteti gũkorwo gĩkĩamũkĩra mũcango wa makĩria ma ciringi bilioni 3 kuma handũ hamwe. O kĩama no nginyagia gĩcagũre mũndũ ũmwe ũrĩa ũmũkagĩra mĩcango ĩyo nĩgetha akorwo akĩoya ũigĩrĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.